Ndamugeithia marĩtwa makwa nĩ Jane Bell, ndĩ gũkũ mwena wa Reading na twĩ hamwe na Njung'wa Diaspora TV. Mũigue mwendetwo na mũgeithĩke harĩa mũndũ arĩ na harĩa mũndũ araigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Reke ndĩmuonagie taũni ya gwitũ ũrĩa ĩkĩrĩ thaka. Ĩni karĩ gani tũthiĩ hamwe. Icio nĩcio matuka maitũ gũkũ. Nĩ taũni nene, tiga taũni kanini, kanene nĩ nene we. Tondũ ĩno nĩ High Street, na tiyo High Street kũrĩ ĩngĩ nene we, ũngĩmĩona nĩ ndaihu mũno. Nĩ taũni ĩkĩrĩ na matuka maingĩ mũno, mairatũ, wenda kwĩna nyamũ ĩngĩ ĩretwo bengi haha ũguo. Nĩ nene na nĩ thaka na nĩ theru. Ĩthambagio o mũthenya 6 o'clock in the morning, nĩgetha andũ magĩũkĩra magĩkora ĩ theru. Acio nĩ andũ maitangire hau, nĩ gũthambĩtio na megũka gwĩthambia. Yes, tũtikĩrĩ na ũru. Acio nĩ borithi cia gũkũ nĩ irahĩtũkanga ũguo, nĩ gũkĩgitĩra ũgitĩri gũgĩkorwo gũkĩrĩ kwega. Ĩni ndũkuona ũrĩa nene, kũndũ gũthaka we, kũndũ oro ũguo atĩ. Gũkũ njugire mũthĩ nĩ gũtua. Ĩni andũ a Diaspora TV, Njung'wa ndamũgeithia mũno, John ndakũgeithia mũno, ndageithia andũ akwanyu mũno. Na mũndũ gũkĩenda iratũ agĩũke haha ũguo, ikĩrĩ kuo nyingĩ na nĩ mũgũgĩkwo wega. Ngai amũrathime, tiga nĩ tũrokeire rĩ, twĩna thayũ wa Mwathani. God bless you.